Hayaya. Niki waina rwimbo rwa kiria rwatu rwo ina kiongo ekarwimbo kuina haha ndiende gwacokera riu niko karaina kiongo kuina no komurorinya kumenya kuigute ne kariku ndinde yakuteire ngwetereire undathime yeah. Oiga. Oiga. 1595 no entoto agaliye ai tiene ale ani yako anyway karibuni sana. Yes, etobe tumwana hure undu wothe witoro mbe ukira riu. Hayaya, mtu ambaye amelala no akiria ku haya pora ni negana umuthe ni wingi tukirio haria kari akiruta wira tari nyakanyaka. Karibu sana Ruto Ruthu Wanjiku geithika muno makiria na Ruthu Wanjiku is our latest investor. Yeah. Wewe kuma yaje ni Katara kana Dubai. Ruthu Wanjiku tatureka we Katara kana Dubai geithika muno makiria. Thank you Gladys Maina na karibu sana na Gladys yule ngemora hataguo ni urite etagwo Gladys McCormick. Anti matupotelea sana mugeithie muno kiria.
no mwire okire okay tweke uria yes mwire ari ori wala kadihetagia Ordinaro. Rejo rogia de katia. Nowe ngoru cio. Nowe nginya mwandiko. Nowe ngoru cio. Nera ivira marima. Naikara marima. Anyway, ndika to kuheo kigo twina ndungata ya Ngai haha. Ndikiambia komaka. Twina ndungata ya haha na niguo tugeithie no kitombe tukogeithia muno makiria na no wega baithe ugitugeithia tukamenya umite bururi uriku baithe kuma umuthi wona wandika twire urandika wi bururi uriku nigetha tukamugeithagia na sections na niguga wabici nyandikirwo nigetha ndoka haha ngamba ngweta andu a Australia theri ngweta andu a Dubai andu a Qatar andu a kuria konga guothe koguo make sure niwe andika wi urandika wi bururi uriku ona ni wega tondu ni njui twina andu me kuria ciaro ciaro babura na basi ndame kou ona mukamenya muriga na mwana ucio koguo karibuni sana tugeithia twira wi mwana uriko na tutashukuru sana mutikama kanene kana kuingiha ire guthira ariko hatuka karahetuka kahetoke ya Mutuata Shiro aliye Korea Doha. Thank you so much Mutuata Shiro. Asante sana. Ni ndani gani Arizona. Kurani kama Dubai mall. Ona vile. Wale wako. Mostre kile yale wako. Perikama ale murata wako muno. Nari nas. Perikama ni umwe amongst aratare koretwo nao for the last 10 years. More than 10 years. Atamenyana nake Nairobi. Okay. So Perikama, God bless you so much. Na Perikama ali reciria ugoka inbox yako ali no wigotire guku. Aha. Tondu andu a guku Dubai na Qatar na andu akiria go hena Qatar, hena Dubai, hena Bahrain na hena andu akuria Saudi ni makoretwo makinjariria muno kuma ira. No ni ndiramenyire niki tondu hindi aturendia kindu kirari ngira 200 250 ni manjaragiria muno. Koguo andu aria othe marahurire ira kuma Dubai, kuma Qatar, kuma Saudi na kuria Bahrain, asanteni sana na ni joy ni thikagiriria na ni ndigutu na ni njiguaga na ni njikandu. Koguo mumenye mwe mubango-ini na ikorwo wi haha na wi kuguo gwitwo Dubai, Qatar, please make sure no wanjariria tondu hindi aturendia project ici cia mbeca itari nyingi muno ni nyendaga mutuike motivated gukorwo mukeigithia and especially project theno hutete rami. I feel proud hindi ya mugutuika ati ni muingire kundu ta guku na he murata wako witagwo Ruth turamenyania nake muthenya wa ira Ruth Wanjiko. Ruth Wanjiko no ngoragi horo wa account yake niwe uyu haha namba no uma na mbemu wake uri umuthi guku kugeithania na ni umwe wa mbere wa gatagati karia marahurira I think around 6 people ere kuma Dubai, hena Qatar na Saudi na kule Bahrain ndingiriganirwo. Koguo jokia ngatho na make sure Perikama no kunjariria. I will inbox you. Thank you. Make sure kwa we Qatar kana we Dubai kana we, by the way, that is now from Parodi, not from CEO. Akwa we Qatar no kile kitu mitajike dikagiriria andu a Mr. Maina ri ni tondu andu aya marutaga mawira maria mahuthitio muno Kenya maita maingi mawira ma nyumba na aria hihi mandikitwo tuwira twekega Dubai ri gwakora kamucara ni karathi gakinya 40 50 60 70 nona. Koguo andu acio ni ndimendete muno makiria tondu maita maingi ni mariganagira. Koguo iko wi haha na wi Qatar ni guthikiria video no wi Qatar, wi Dubai, wi Saudi, wi Bahrain, wi Jordan, wi kuria Iran, wi kuria Iraq, wi kuria Bangladesh, wi kuria hena Iraki, hena kaburi ko karigene na Iraq etagwo
ndiakarikana no mukundirikania mabũrũri macio mothe marabu. Please make sure no wanjariria kũhetũkĩra namba yakwa inbox ngwĩkĩria haha nĩgetha ũnjaririe tũgĩthiaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩendia project ĩno maita maingĩ ndiendaga mũkĩriganĩra, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũnjĩra baruthi rĩrĩa ũkendia ka 200 nĩ ũkendia ka 3 ka merĩ ma 50 ka igana rĩa 50 ũyũ ũkangweta na ũkandirikania nĩgetha ngakorwo ngĩ-participate. Ona andũ a Kuwait, na by the way Kuwait nĩ ndĩgũtwara, currency yaku ĩkoragwo igũrũ mũno ya Kuwait. Mũkenya wothe ũraruta Kuwait nĩ kwĩra atĩ arambatia Nairobi. Kuwait kwĩ ngumo na maguta. Ngĩciria nĩguo Mr. Maguta. Kwaria tondũ nĩwamenya rĩu nyumũkĩre itonga rĩu na itonga nĩ cikĩaragia ũhoro wa maguta andũ angĩ makirĩte. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ Daughter of Zion nĩgeithĩka mũno, na Daughter of Zion by the way nĩatũkĩrĩire mũno, etagwo Phyllis. Daughter of Zion tũgĩke kaũndũ, ĩka kaũndũ gũkũ tũtikoime ũtarangithĩtie magũrũ. Daughter of Zion na by the way umuthi you guys are very lucky tondũ tuoka tene ndikana mano si tuoka tene. By the way umuthi rĩ matire matũne irata rĩrĩ he kĩrĩa gĩatũma tũke tene na twĩna mũgeni all the way kuma kũrĩa nĩ Germany kana United Kingdom. No ciothe ikoragwo itirĩ haraihu. By the way UK nĩ kĩko Schengen nĩ bataire gũkorwo Schengen bado nĩ aumire no na yarĩ kuo no choose kuwa nĩ ndĩmĩoĩ kuo tũnandĩkire wa tene mabũrũri macio. Rĩu rĩ ũtuĩka ndagĩthiĩ na rĩrĩa tũgũka Schengen tũgoka nginya Spain tũke mabũrũri macio othe nginya Finland visa tuciothe cirigainie hamwe tutakuja mpaka huko. Koguo nyambe heane kaka announcement kau mũndũ wothe wĩ haha umĩte Kuwait na mabũrũri macio mothe ndagweta ma Arabu kana Gulf countries, please talk to me. Okay, inbox ini anabe ndakuhe onjaririe tondu ni nyendaga guikara ngiarangagia na inyuĩ na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria nĩ mũrĩ mũndũ mũthikagĩrĩria Kenya, so mwenda mũndũ amuthikĩrĩrie Kenya ndĩho na mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkũ tũrĩ nĩ mũndũ ndimonohaga na kĩrĩa tũmanyambe ndĩmete ũguo na ihenya nĩgetha tondũ tũrarĩ na list ya andũ irathate kana ya buroti thate ira nĩgetha make sure nĩ amwarĩa mahota kũingĩra thĩinĩ wa buroti-inĩ icio. But before then Caroline Njeri geithĩka mũno makĩria thank you mũno, thank you so much, you are the best. Yes. Oh, we are the best. No, not you, me, we are the best. You are the best. Yeah, so we are the best. Okay, ndikwaria mũno nĩ gũkĩra ribae rĩrĩa kwamba kũheana mweke ũyũ rĩrĩa tũgeithio nĩ CEO Maliland Realtors Limited na ngũririkania nĩ marĩ wabici harĩa Roasters, wabici nene mũno. Ũngĩgacera Maliland umwo kahũa, umwo chocolate, umwo koko, umwo cai, ũmenye kũu ti Maliland no ũkohĩtĩtie buro tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere wamũkagĩrwo nakĩo na waingĩra mũrango-inĩ hena itĩ cia goro mũno cigĩirwo clients yothe a Maliland, itĩ cia makiri ma mbeca na screen nene mũno makĩria nĩgetha client akĩnyua kahũa hau akeroragĩra maũndũ matiganĩte. No gũkorwo mekĩrĩte project iria mendetie kana ũkore mekĩrĩte nyamũ cia gĩthaka, yani nĩgetha meciria maku makahoreraga. Na nĩ kũigua nginya karĩmbo keho gakorwo mĩkawa-inĩ harĩa reception gatũma meciria maku maigue wĩ vacation. Koguo gũka Maliland wabici-inĩ ta wĩ vacation. In other words, wana wakĩra hau nĩ gũcemania na madam wĩtagwo Tabitha, ũcio nĩwe diaspora desk. Maithe nĩgetha mũmenye Maliland nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩire diaspora tondũ ngĩrora wadi iria ciothe Maliland ĩhetwo nyingĩ nĩ cia gũkorwo me noticeable kũrĩa diaspora. Desk ya mbere nĩ ya diaspora. Koguo waingĩra mũrango ũrĩa ũkororete etagwo Tabitha nayo nĩ desk ya diaspora. Koguo ũngĩthiĩ hau wĩna mathĩna maku mothe matatuagĩrwo hau. CEO by the way wa mũico ũrĩrĩkĩrĩrie gwĩ CEO na rĩu ũmenye wapruvagĩrwo gũthiĩ gwa CEO hau kuma desk-inĩ ya diaspora. Na CEO witũ nĩ reachable, nĩ accessible, nĩ mũndũ ũngĩhota kũ access at any given point. Na ndĩraria maũndũ ma tondũ ũngĩmaigua kũndũ kũingĩ makĩario, CEO witũ no ũhote kũmũnyita at any point, no mũhũrĩre thimũ, no mũcerere kũrĩa wabici na nĩ CEO thiaga wabici ti arĩa mokaga gũcaina ceki umĩte, aca nĩ ũkũmũkora na akũhe mathaa make na mũgĩteretange.
wabicio nĩ thaka na ĩna aruti wĩra aingĩ mũno makĩria amongst arĩa makoragwo ground na arĩa makoragwo kũrĩa wabici gatagatĩ ka mawakiri me kũndũ na kũndũ nĩ ũndũ wa mawĩra ma nanja na ma surveyors na engineers a maũndũ matiganĩte na rĩu koguo ĩyo nĩyo Maliland Realtors Limited. For the last 5 years ĩkoretwo ĩkĩendia mĩgũnda, actually not 5, it's about 5, it's around 6, tikani kuma 2018. 2018. So we are talking of about 7 years now. Makoretwo thĩinĩ wa wĩra wa mĩgũnda nĩ mendetie makĩria ma project 35 makĩria, more than 35 projects. Huo ngiuga more, can be 50, can be 40, can be 36. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno makĩria thĩinĩ wa project icio ciothe mendetie, they will have been able to settle the title deeds nginya iria cionekete ta cingĩgeria gũikara cia Ndakacha ciothe nĩ cioimire, na ũmũthĩ tũratara project ta ithatũ iria tũroimire nĩgetha tũke gũkũ nĩcio matahotete kũhena title, na ti kũhota matahotete, cia in a certain percentages, wakora imwe cia 60%, iria ingĩ 80%, iria ingĩ ona ciarĩ ciũke ihoerwo last day, cia kũrĩa Hurlingham, twĩna Naivasha, and of course kũrĩa Masinga Arcade na kũndũ gũgwĩtwo Daya Pwani kũrĩa, I mean not Pwani, kũrĩa Jopa Diani. Ndamũheka history kau o kanini tu nĩgetha mũkamenyaga tũgĩikarĩra haha andũ arĩa tũsatisfyĩte mĩgũnda kũrĩa diaspora na Kenya, they are uncountable. Nĩnjũĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire Maliland, I've also been approached by so many companies na matuĩkaga irritated nĩ customer ao kũmera rĩtwe tũra gwĩ barothi. Rĩu atĩrĩ barothi kende na kambuni ĩrĩkũ, na inyuĩ nĩ mũhĩngĩca atũ no inyuĩ nginya mũnjĩra ndĩmũgĩrie title kũu mwagũrĩte. Ndathi kuo nginya ngahũrwo mbica igapostwo na niĩ ndĩo Maliland. Rĩu mũmenyere mũno kũndũmaga mũkoiga ndeherwo. Wanyita wara ũcio nĩnjĩra gũthiĩ handũ kũgeria mũndũ ta icio, ndambidi hũrwo mbica ngĩrĩkĩra hũrwo mbica atĩ nĩgetha customer ũcio gĩcoka ngĩciona cikĩrĩtwo mũtandao-inĩ. So ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ nĩ kwenda Maliland, tondũ nĩ Maliland nĩ agagĩtie kambuni nyingĩ in terms of delivery, tondũ ũngĩkona customer agĩcomoka handũ agoka na gũkũ most likely oka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo delivery, tondũ biacara itũ nawe nĩ tũkũhe mũgũnda na tũkũhe title deed period. Ukaribishaga CEO no ndamba kũhena that brief description nĩgetha ũkĩgũra buroti na Maliland ũmenye ti hĩndĩ mambĩrĩria wĩra ũyũ. For your information, ngoretwo ngĩruta wĩra na Maliland ndĩ radio-inĩ na ndĩ radio-inĩ ngĩruta nao mĩaka 2 na mĩaka 3, na kuo gũkũ kuma ndatuĩka brand ambassador wa Maliland ndutĩte wĩra nao kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Rĩu tũraingĩria mwaka wa 5 July, nĩguo tũraingĩria mwaka wa 5. So it has been a very strong journey and we thank God. So jokere Mr. Maina ngatho, and here we are thĩinĩ wa Mali Pwani atwĩra mini. Karibu sana CEO, geithia andũ. Thengi mũno barothi, geithia ndungata ici Ngai ndĩmwĩre Bwana asifiwe. Tũmũkumie Yesu Kristo, Mwathani agocwo. Ciothe nĩ ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na ndĩmwĩre niĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru. Gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai, na twĩ kũndũ gwĩtagwo Mali Pwani. Tũrarĩ na inyuĩ mũthenya wa ira na nĩ twacoka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ Mali kũrĩa citirĩ mũrauga tũkageria rĩmwe tũgokaga tene nĩgetha arĩa matahota gũkorwo magĩtwana mathaa macio ono makagĩa na kamwanya. Nĩ tũgatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya ndarogwo ndona nĩ kĩndũ thaa 7 ũguo mathaa tũtarĩ twoka mũgũnda rita rĩa mbere. Na njokerie mũtumia ũyũ wĩtagwo Jane Jaja ngatho nyingĩ mũno, tondũ aranjĩra atĩrĩrĩ mathaa macio mũkaga rĩngĩ kwĩna andũ matamuonaga, mũngĩgeria mũbalance maũndũ macio mothe. Ngakiuga Ngai nĩ mwega tondũ Ngai ahũthagĩra andũ na arahũthĩre ngwĩciria Jane Jaja nĩgetha twahota gũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ wega nĩ ũndũ ũguo gathabarĩ tũthiĩte hamwe na inyuĩ, nĩ tũmwendete na nĩ tuonete umithio kũringana na ũguo tũthiaga hamwe na inyuĩ. Koguo ndĩmwĩre karibuni sana nĩgetha ũmũthĩ naguo tũkĩmenye what next. Very good, asante sana. Ũguo nĩguo gũikaire andũ aitũ, ũcio nĩwe CEO, na no wega ngĩmwĩre atĩ nĩ athikagĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩarirwo nĩ wega mũgokaga tene rĩmwe nĩgetha andũ arĩa mekwendaga gũthiĩ toro kana twĩrĩũka me toro matuone. Na actually nĩguo tũrĩkaga kũrĩ hĩndĩ tũrĩũka nginya rũcinĩ makĩria ma thaa ici
na rĩngĩ rĩta before mathaa marĩa tũkaga nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩhota gũtuona na tũgĩe na mweke ũcio wa kũhe mũndũ every person an opportunity kũhota gũtwĩrorera rĩrĩa twĩ live na kũhota gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe marekĩka. Na rĩu ndekere na our very good friend na kĩrĩa gĩtũma njuge oimĩte kũrĩa UK, gũtirĩ mũndũ wĩ UK umĩte Kenya tingĩ mũno maciarĩirwo kũrĩa UK me kũrĩa UK a Kenya moimĩte Kenya, na tondũ ona ũyũ agĩthiĩ UK aroimĩte Kenya obere aroimĩte Kenya nĩguo ota acio angĩ koguo nako arathire ikare mĩaka 5 tũngĩkamwakĩmũkĩra ta mũgeni umĩte UK nĩguo rĩu ndĩrenda atũgeithie na amũgeithie inyuĩ arĩa mũrĩ kũrĩa UK nĩ of course nĩ aragĩa na mweka wa gũtũngana na mwanyu na atwĩre UK yaikaraga kũ Germany Germany atwĩre Germany akorwo mwena ũrĩkũ atwĩre Germany arathiĩte mwena ũrĩkũ nĩ marĩkũ mamwe ma maũndũ marĩa hihi maramũkenirie mũno mwena ũcio koguo kĩrĩmũhe kamero gaka nĩamere mũnengere nĩgetha tũgeithie nakuo koguo mũndũ wothe ũratwĩrorera thank you so much nginya arĩa othe marathiĩ na mbere na gũka na introduce rĩrĩ auge kana nĩ mwanake kana nĩ mũndũ kanyitĩo nĩ ũndũ okay no gũkana kana mũtumia rĩrĩ by the way no wega by the way tondũ hakĩrĩ andũ ta Regina gũkũ marĩ o single rĩu nĩgetha makĩaga ho of course haya ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Balothi TV na reke njuge Balothi ndĩ mũkenu nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka Balothi TV ndĩrirageria aca no kwĩrorera na nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkinya Balothi TV reke njuge ndĩ shabik number 1 if not number 1 2 3 4 but I'm top fan wa Balothi TV na ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ na gũkinya haha Malindi na kajikare wega nĩgetha anga nĩ ndĩraritũha mũndũ ũrĩa wa kamera unamunika huyu sana unamkata angalia kamera vizuri sasa hivi good sasa unaharibu tena huku sasa hapo usipan sana yes na nĩ gĩkenete tondũ nĩ tũtwaranĩte na Marirario wega mĩaka mĩingĩ o mĩaka ĩyo manjire kwendia mĩgũnda na nĩ thengi mũno nĩ gũkĩnyamũkĩra ndamba ndageithia andũ arĩa twarĩ nao kũrĩa mwena wa Germany kũndũ gwĩtagwo Heidelberg mũrũthie kĩkara gĩtaka haka hetũke ya tũmũigua wega haya kĩkara hetũke Oye, yo todavía corrido. ¿Y tú sabes qué mamá? Nikega. Aya. Tembe. Ina mbere, igoro kune megũkũigua. Okay. Yes. Na nĩ ndĩratũmirwo ngeithi. Abatige tũtinĩgua marĩtwa wega. Marĩtwa maku. No tũre Kenya rĩ. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Obadia. Obadia wa Werũ. Wa Wanjaũ. Kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Kũndũ gwĩtagwo Thaya. Kũu nĩkuo mũciĩ. Kũu nĩkuo no ndaciarirwo Naikuru.
no kurerwo ndireirwo kuria Nyeri mwena wa Uthaya ucio riu ni Nyeri. Okay. Ni Uthaya. Okay. Yes. Haya, urutaga wira uriku? Wira ngoragwo ndi engineer. Engineer. Ngoragwo ndi engineer wa guthima mabarabara. Professional ngoragwo geospatial engineer. Geospatial engineer. Geospatial engineer ni iko very wide. Ni koragwo na maundu ma kuruta wira na satellites. Ona guthima migunda na satellites na modern technology. The modern way of ni very wide. Okay. Rĩu tũiga ũroimĩte kũrĩa Germany. Ũroimĩte kũrĩa Germany. Ũrathiĩte Germany wĩka atĩa? Ndathiĩte Germany o shughuli cia kĩwĩra na gũcera na kũgĩa na connection ya andũ arĩa maikaraga kũu. Okay. Na it was a very successful trip. Ndiramacokeirie ngatho nĩ gũkĩnduga wega. Ũracerete Germany mwena ũrĩkũ? Ndacerete Germany mwena wĩtagwo Heidelberg. Ni state ĩtagwo Heidelberg. No ndiraceraga mĩena ĩyo ĩngĩ ta capital city ya Germany ĩtagwo Berlin. Bado ndiracerete kũndũ gwĩtagwo Frankfurt. Kũrĩ kũndũ kũingĩ ndĩrakorire nakuo kũrĩa Kenya ingĩ mũno gwĩtagwo Cologne. Mugani one of the oldest city in Germany ĩtagwo Cologne. Na matũra mangĩ maingĩ. Nginya rĩngĩ rĩtagwo Munich. It's a very good big town. Munich. Koragwo kũu. Nĩ taũni ĩtagwo Munich. Na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Well, that's good. No kũndũ thiĩte kũndũ nĩ ũmenyaga nĩ kana nĩ kana thiĩte. Kũringana na ũtarĩria gwake rĩ, ndĩraigua nĩ athiĩte. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo Obadia no atũrutagĩra mawĩra ma surveyor gũkũ na nĩ akĩrĩ mumagaria gũthiĩ kũgĩa na experience na more information thĩinĩ wa wĩra ũcio wake na gwĩciria mũndũ ũmwe kuma taraki harĩ kanene mũno makĩria thĩinĩ wa wendio witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twendagia nda ya kwani na kũrĩa kũngĩ na koretwo nake thabarĩ-inĩ kau gothe na nĩ mũndũ gwĩciria ũkoretwo arĩ kwĩhoka thabarĩ-inĩ gaka. So thank you so much Bwana Obadia. Nĩnjũĩ ona andũ aya manakũhũthĩra in one way or the other. Na ndigagua ta oiga kana nĩ ũrĩ mũndũ ndiũĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Maũndũ maikaire ũguo. No arĩũka. Maũndũ maikaire ũguo. No arĩũka. Obadia ada kuenda huko. Obadia is very single. Na engineer, mwana engineer. Engineer, na single na agĩtie. Engineer rĩrĩ. Regina Obadia. Oh, by the way, Regina Waweru. Ndio ndio Obadia Waweru. Regina Waweru. Regina Obach. Obach nĩ andũ manjũĩ mũno. Rĩu nĩ indo mũndũ mũnini. Anaigua aruta wĩra na ma satellite. Nĩ mũkũrũ mũno. No tũrĩkinya. No tũrĩkinya. Thank you mũno makĩria. By the way, surveyor witũ na is a very good guy thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Na ona gũkũ no we ũtigĩrĩire mũgũnda ũyũ wothe no arutirwo wĩra. Na rĩu nginya karagita kau karathiĩ harĩa we oigĩte nĩho haguo nĩ gũkorwo he bara. Koguo gũkũ no nginya atigĩrĩre atĩ maũndũ mothe me sawa. So thank you so much Obadia. Yeah, welcome. Asante sana. Rĩngĩ na no njuge kaũndũ kamwe. No njĩre mwĩroreri na ndĩmũcokerie ngatho nginya andũ arĩa othe tũrarĩ nao ingĩmahoya moke nĩ ndashare manyone ingĩmahoya moke maya invest mũno Marilat marĩa nĩyo kambuni ĩrĩa genuine mũno njũĩ na nĩyo ndanaruta nayo wĩra mĩaka mĩingĩ mũno. Thank you very much. Good. Yes. Thank you mũno makĩria Obach. Asante sana. Good. Mr. Maina. Rĩu rĩ turarĩ gũkũ mũthenya wa ira. Mbere thĩca na mbere heka ũndarĩkana barothi. He. Heka mũrigo nyuma nako harĩa ngari-inĩ.
he muthuri ko twagituhoya kindu na ni ngurire ngari atokire nayo iko pale ndani unaona ngire muthuri ucio bia twere no athia twere nigetha ahore muthuri ucio thimu ndimwire ukiagire koguo reca video mutari uria gwika alright good. Thank you so much mundu wetu ati Basidale people ejinare wedire kube gweteire mwana wa studio araga Basidale people dale riu no ukijeririe regina kubangero riu no me kwaje uma utikiru keta mundu Dubai eni riu ri ya Dubai tari ha eni Caroline Yego, thank you. We hari umweje Meriana, asante. Ruth Nyambura, thank you. Muthenya wa ira turari haha na ndio yake mimi turarangirie maundu maingi na thank you muno kuri mundu wothe wi haha na ni ari guko muthenya wa ira ngatho nyingi muno makiria to ni njui ni turaririe maundu maingi na by the way badia turai guko muthenya wa ira acha hapo itaenda bila mwenyewe hata ukirudisha hapa leo tunarudi kwa muthenya wa ira na muthenya wa ira ri na ndika no position ile no wiri andu mugudo hari uri no wega mamenye ni haturi exactly kana mugudo hiwe kianda kana hutetie bara mugudo uri mugudo hutetie bara na we next to a very big town a very big coming town ya guku na nira kora na hida inene muno etagwo Marafa town barabara ino hutetie ri ni barabara ya guthii Malindi Marafa all the way nginya na kuu mbere nginya kundu gwetagwo Baricho Bridge Baricho Bridge new Baricho Bridge yes yeah koguo no amba confirm ile hutetie rami rami ni were haria ile to Marafa to ni to Marafa very good yes ndio turekira barabara maundu maria mangi ni to grade asante sana yes good tujokerie kamera waka Rori kana he mundu ha waragia uru he mundu ha waragia uru aragia ka wina mbia kana no ndiye kidresiria nu na igigesi maita matatu leo ndia na mundu ucio ni best yake by the way you remember Leonia oh yes koguo no mundu wa mucogothoro uguo no kwenda kumucogotha tu gucine ni akuonete hindi yo riu arageria kurora uria maundu magikara wega tondu njaroyo uko wicigu riu Misoina yes ulikuwa hapa jana yes by the way turaenda topic ine na muno makiria muno na andu nginya tuko twetoro no maragi horo wa topic iyo okay tigana nayo mararirie horo wayo nginya gwakia na ndironire andu ingi ma support wega mutumia kuongagirira ritwa ria muthuri thiini wa maritwa make kibande-ini atura conclude horo ucio no ni tutano ima guku ri he kaundu ga bata muno karegekire tondu ni turaheanaga buroti free muthenya wa ira yes turaheanaga buroti imwe free na Dawa dikori leo ndio ile. Ana kazi watu. Hawa na ile ndio hapa. Mata. Ado gai. Nini ile ya karagita. Ndio cia nyira thondekwo. Ndio cia nyira thondekwo. Koguo turareha muthenya wa ira na turare na buroti ya free turaheanaga. Yes. O tukiendagira tweka maundu maria mangi mothe. Na maybe before ona ngikwirite horo wa mahundu macio mothe maira ni wega nyambe ngucorere mbica haria turi tondu twi kundu gwitagwo Mali Pwani na ni werathi na mbere na gwikirwo riri riu kuria wi bara uringiraga chua ugoko hiukite guko tuma kukirira bara gutagati uronga komemega twi mugunda ukomeire rambi kuma haria handu he gwitwo ruwi rwa rutawata Rui Sabaki kuma ringi kuma Sabaki river
hari harugamaga borithi highway-inĩ ũgoka haha nĩ ndagĩka 26 kũingĩra taũni-rĩ ũrothie magũrũ ũrothie na nduthi ũrothie na ngari nĩ handũ hakuhĩ mũno koguo kuma harĩa rũĩ-inĩ gũka haha nĩ ndagĩka 26 kuma haha gũthiĩ taũni next is less than a minute na mũgũnda ũyũ ũkomeire bara nĩ mũirige barabara nĩcio icio bacon nĩ njĩkĩre ciothe igũkũ na maũndũ mothe ma gũkũ me sawa mũgũnda ũyũ nĩ hĩndĩ tũraũrugũririe na size nĩ 50 by 100 tũrawendia 250 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 300 installment kwa ihinda rĩa mĩeri 4 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Tũranyitana na mũthenya wa ira tũranyitana Mr. Maina tũroiga atĩrĩrĩ Mr. Maina nĩ arendaga gũtuga mũndũ ũmwe na buroti na nĩ mararehe thĩna mũno tũrona gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũmwe angĩtugĩka kũrarema gũtugĩka mũndũ ũmwe tũrarĩkanĩra buroti ĩyo yendio tũigĩrĩre 300 metha igũrũ tũcoke tũciheane nĩgetha mũndũ wothe ũrarĩ raihu mũthenya wa ira gatagatĩ ka andũ acio 30 atuĩke atĩ nĩ ekwĩgwatĩra kĩndũ gĩgwĩtwo buroti ĩyo kana share ya buroti ĩyo twena mũthenya wa ira gatiguo ũhoro wa ma na kũraritũha mũno we tũraire gwĩkũritũ tondũ thimũ iria ihũrĩtwo kuma ira nĩ nyingĩ mũno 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 makĩria na andũ aku nĩ macoka ũcio nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria rĩu haya kĩmahĩtũke nĩgetha ngĩrĩgie haya nĩ mũratũiguaga hĩndĩ ĩyo marahĩtũka hihi rĩu rĩ twakĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ nĩ tũratũmĩirwo message nyingĩ mũno na tũramũkĩra thimũ nyingĩ mũno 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 makĩria na ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ mũrarĩ mĩtambo-inĩ na ndĩmũcokerie ngatho tondũ mũtũrũmagĩra mũtũthikagĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtigwo thĩinĩ wa kamweke kau gakwĩgwatĩra o mũndũ buroti na atuĩke atĩ nĩ ehererio discount ya ciringi 10,000 tondũ tũraigire mbeca icio tũgũcigaĩra andũ 30 buroti ĩmwe ĩrathire tũramĩgaĩire andũ othe 30 nĩgetha o mũndũ ehererio ciringi 10,000 tondũ 300 tũngĩgayana 30 is 10,000 ũguo harĩ andũ 30 o mũndũ arakuua 10,000 so therefore kuma mũthenya wa ira nginyagia mahinda-inĩ maya so far nĩ njũĩ Mr. Maina na ithabu so far barothi rĩ ndĩreciria tũtigĩtie buroti 23 kuma rĩrĩa tũraheanire discount ĩyo kana rĩrĩa tũraheanire offer ya buroti ĩyo ĩmwe haya kuma mũthenya ira rĩ tũtigĩtie buroti 23 tũtigĩtie buroti 23 o tũrũgĩte buroti rĩ o buroti yatuĩka nĩyona mwene ĩkaheo discount ya 10,000 ĩrĩ part ya 300 cirendetio buroti ĩrarĩhe o mũndũ ũmwe koguo ndagĩka ĩno buroti cia available thĩinĩ wa Latofa nĩ buroti 23 nĩcio itigarĩte 23 plots koguo tũrabatara andũ 23 tũngĩnengera 10,000 na please mũndũ wothe ũtwarĩirie na tũtirĩ tũranyitana ndecino tondũ nĩtũratũmĩrwo message ingĩ mũno no ũcoke hau ũrandĩkire ũtwĩre wĩ ũmwe wa arĩa marenda gũkorwo me thĩinĩ wa ofe-inĩ ĩyo nĩgetha 10,000 tũkĩmenye tũrekĩrĩra ũ thĩinĩ wa buroti ĩyo kuoya na ũngĩkenda kũgũra buroti 23 rĩ ũgũkorwo ũhetwo athikĩrĩria buroti 23 rĩ wagũra ithano ũrahewe ĩmwe ũngĩkorwo ũhetwo buroti 4 ciũke 24 ucoke uhewe ĩngĩ ya gatano nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩrĩ buroti 23 rĩ wĩra mawĩra rate kũu na buroti ĩngĩ ũkorwo na buroti 24 plots no 23 plus 4 27 na ĩmwe 28 ũngĩoya ciothe 23 rĩ cigĩkorwo ci 28 haya
Riu ri icio nĩ ĩka 4. 4 acres. 4 acres. Cia mũgũnda ũhutĩtie rami. Nĩ 4 acres cia mũgũnda ũhutĩtie rami. Wewe gĩtonga kĩnene mũno gũkũ. Ona ndagĩhutĩka. Wewe gĩtonga kĩnene mũno gũkũ. Susan Kinyua Teresia gũthera nĩ tũgĩthĩka mũno makĩria. Haya, Susan Kinyua na Susan Kinyua nderĩga kũigithia na ithuĩ. Susan Kinyua Susan Kinyua nĩ ũkwenda ngiri icio 10. Oka inbox wetie tu buroti ĩmwe. O qualify kuona ngiri icio 10 wehererio. Yes. Tha ici. Kinyua. Mũndũ ũyũ Teresia gũthera tũthiĩ tũrarĩkia rethi nake inbox. Okay. Na by the way mũndũ wothe inbox na tũthiĩ tũrahota kwaranĩria wega. Nĩnjũĩ no kũhũrĩra nĩgetha tũhote kwaranĩria tondũ ndingĩenda arata akwa matuĩke atĩ nĩ magwo thĩinĩ wa ofeo. Tondũ ithuĩ tũratina ngiri buroti ĩmwe ng'ima tũrahe andũ 30 na so far andũ 23 nĩo matigarĩte. So far andũ 7 nĩ mahotete kwĩgwatĩra ofeo na makeherera. Rĩu tũtigĩtie andũ 23. Koguo ikorwo wĩ haha na buroti tũratina ngiri ĩmwe mũndũ arakua ngiri 10 na nĩ ũkwenda gũcioya icio 10 gũciclaim ciaku. You just need to request the map ucagũre buroti ĩmwe tũkwehererie ngiri icio 10 tondũ nĩcio tũragayagĩra andũ 30 mũthenya wa ira. Yes. Anyita horo cio. Obadia. Yes. Eke makao na buroti cigana? 7. Koguo rĩ eke makao na buroti 7 na buroti icio nĩcio tũrengete cia 50 by 100. Na 50 by 100 nĩ nyenda rĩmwe tũkamaheaga civic education. Yes. Tukamatarageria horo wa mĩgũnda kidogo makamenyaga. Atĩ eke ĩmwe yumaga buroti 7 na buroti ĩmwe ĩkoragwo ya 50 by 100. No hĩndĩ ĩyo buroti cioka 7 nĩ tondũ nĩ cirutĩtwo nginya mabarabara. Wona buroti ĩyo yarengagwo ũguo nĩ tũkũnengera title deed na kũrĩa tũrendia title cia gũkũ nĩ freehold. Ici tirĩhagĩrwo igoti. Rĩa mweri kana rĩa mwaka. Nũ ũyũ. Koguo rĩ title cia gũkũ nĩ freehold. Tondũ nĩ andũ aingĩ marĩ na kũrĩa nja rĩ hena ũndũ ndonire ũramamakia mũno gũkorwo atĩ ndagũra rĩ hihi buroti ĩgacoka yoywo nĩ thirikari tondũ rĩngĩ nĩ ngũcererwo nĩ kũrĩha igoti rĩa mwaka. Ĩno twakũra nĩ freehold. We no ikare nayo no ũtigĩre ciana cia ciana ciaku. Yes. Tondũ nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo leasehold. Leasehold nĩ gũkomborithio na nĩ ũrĩhagĩra igoti rĩa thirikari o mwaka. Koguo we ũrenda kũgũra ũgetigĩra tondũ ndũramenya leasehold kana ũrĩhagĩra mweri kana mwaka. Ĩno ya gũkũ nĩ freehold. Na freehold nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ona mũndũ angĩkua no athikwo. Yes. Freehold ona mũndũ angĩkua no athikwo. Freehold ndũrĩ ũndũ ũtarĩkana mũgũnda ũcio. No wake no ũrĩme na no wĩke maũndũ marĩa mothe ũngĩenda gwĩka. Koguo nĩ wega andũ mamenye tũrendia mũgũnda freehold. Ndũkaiye gwĩciria tũrakwenderia wĩtigĩre atĩ ndũkũgũra atĩ tondũ wĩkore ndũkahota kũrĩhĩra o mwaka. Gũkũ tũrendia nĩ freehold. Kũndũ gũkũ no wake mansionette. Yes. No wake bungalow. No wĩcirie wake betũrũ ona no wende gwaka flat. Yes. Na kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria ona ũngĩenda gwaka mũkawa gũkũ nĩ ũgwaka. Haha tũrĩ tũrahũrĩka rũhuho kĩhogeta gũka breeze. Tondũ ũmetio thĩinĩ wa Coastal Region. Yes. Kaunti-inĩ ya Kilifi sub county ya Malindi. Na nĩ njũĩ andũ maiguĩte ũhoro wa Malindi wega mũno na Malindi nĩ ũĩkaine mũno na ũhoro wa ũgendi. Yes. Ngĩaria ũhoro wa ũgendi Malindi na Mombatha na Lamu nĩ kũĩkaine tondũ nĩkuo atalii aingĩ mokaga kũhurũka hĩndĩ ĩrĩa moka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ ona ũngĩenda gwaka nyũmba yaku ya gũkoma nĩ atalii rĩrĩa moka ona ũgĩkorwo mbere mũno. Tondũ kuma harĩa tũgũthiĩ Maraba nĩ ũramenya gĩthaa kĩngĩ ngari tũkaciumanĩte thutha haha cigĩthiĩ kũrĩa mwena wa Maraba cikuĩte athũngũ. Ndĩramenya ũguo nĩ andũ moimĩrire ndĩmere atĩrĩrĩ project ĩno tũramĩendia na ngiri 250. No ĩyo tio bei ya plot thĩinĩ wa area ĩno. Twarĩkia kwendia twakorwo kũnengera title deed yaku ũngĩona mũndũ ũkwenderia ndũkendie plot less than 500. Ũngĩkorwo nĩ ũkorwo kenda kwendia immediately no akonyo kwenda ikare we wikare ũĩ ũcio nĩ ũtonga wathondeka.
na wathoreka utonga wa naihenya muno. Barothi maita maingĩ andũ nĩ mogaga mburoti itarĩ na title cia raithi. Nĩguo. But the moment title yatuĩka nĩ wanengerwo maũndũ no gũcenjia macenjagia. Sure. Harĩa tũkũruta title deed cia mũgũnda tondũ tutuge nĩ twacineana officially moko-inĩ manyu wamenyita ũguo ũkamenya utonga waku nĩ wa double. Yes. Tondũ wagũra 250 no ũgĩcoka wende kwendia nĩ ũkũmendia ngima matano. Ũkamenya we watonga within a very short time. Na tĩri ndũteaga. Tĩri ũngĩte bei tĩri hingo ciothe nĩ kuongerera wongagĩrĩra. And it is one of the investment thĩinĩ wa thĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno metwo millionaires and billionaires. Ona araigua magĩtwo tech billionaires. Yes. Arĩa ndionire marahĩngĩcanire ũtonga na ũtukũ ũmwe. Ate? Ate ũrĩa Elon Musk ararĩ mũrakaru nĩ kũhĩtũkwo nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa mũtongu thĩinĩ wa thĩ na thikũ ĩmwe. Arahĩtũkirwo na thikũ ĩmwe. Arĩ gĩtonga kĩo kĩingĩrĩtie nga ndora birioni 89 in a day. Ithuĩ tũkĩrũĩra no wanĩkire nguo mũkanda-inĩ wakwa. Tũkĩng'ang'ana andũ wanĩkire nguo mũkanda-inĩ wakwa. Arĩa marang'ang'anĩra ũrahĩtũka ũtonga-inĩ wakwa ũthiĩ mbere yakwa nĩkĩ? Ngwĩre. This earth is not home. Nĩguo maugaga. Itonga. Mararũĩra kũhetũkwo na mathaa nĩ kũndũ kũrahete mũndũ stress nyingĩ mũno. Tondũ enda akorwo nĩwe ũtongoretie. Oh yes. Nguga atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa metĩtwo itonga thĩinĩ wa thĩ rĩ. Yes. Aingĩ matiũkĩte itonga nĩ tondũ wa gũkorwo mena matatũ nyingĩ mũno. Nĩguo. Matiĩtĩtwo na ti mbathi itonga gũkorwo tondũ maraigĩte nduka ya nguo. Actually ũngĩthikĩrĩria andũ acio aingĩ rĩ matongete through real estate. Yes. Na pia technology. No ũmenye harĩa mũndũ ambagĩrĩria. Koguo ona wewe ũragũra mburoti gũkũ marĩ Pwani kana kũrĩa kũngĩ ũgũrĩte rĩ ũmenye harĩa handũ ũrambĩrĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngeragia atĩrĩrĩ mũthuri kana mwene gũkũ kwendagio chips na gwĩtagwo atĩa? Ndũgĩi nĩ Kenchi kana ciĩtagwo atĩa? Kentucky. KFC. Kentucky Fried Chicken. Rũgano rwake ndaiguire handũ ndaiguire atĩrĩrĩ thutha wa kũgeria maũndũ maingĩ mũno rĩ breakthrough yake okire mũndũ mũkũrũ mũno. Ena mĩaka mĩingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ mũrũgano rũu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no ũkorwo ũgũrĩte mburoti nyingĩ no ndũĩ breakthrough yaku harĩa ĩgũkĩra. No ũkorwo harĩa ũmwe ũkagũra mũcaina ũke akwĩre ndĩrenda mburoti ĩno yaku ke mirioni 100. No tũrĩ investĩte niĩ ndĩ mũira tondũ ndana invest thĩinĩ wa properties na ndanekora ũkĩinvest thĩinĩ wa property fulani within a year or two mũndũ akauma na njĩra agoka kwĩra ngwendaga ũũ ũkona mbeca ũkona ka title ciaku. Koguo rĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ kũigithia na mburoti rĩ nĩ one of the best investments ũngĩkorwo ũgĩka. Na njoke ndĩmatare ndĩmere ũndũ ũmwe please ũkĩigithia na mburoti nĩ ngwenda ũkahoya Ngai mũno akũhe roho wa gũkirĩrĩria tondũ nĩ nyonete ũndũ mũrathumbũra andũ aragũra mburoti ũmũthĩ next month arenda kwendio nĩ baida. Ona ngũkũ ĩkomagĩria matumbĩ thikũ 21. Yes. Nĩgetha tũcui tũgatũrĩka. By the way ciarĩ 21. Ũngĩthiĩ nĩ tũcoka mwena ũngĩ ngũria atĩrĩrĩ nayo ng'ombe ikarakĩra atĩa ndũngĩmenya. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona ngũkũ nĩ ĩkomagia tũcui twa matumbĩ mayo thikũ 22 nĩgetha magatũrĩka. Ona kũgũra mburoti nĩ ũbatara gũkomereria nĩgetha ũgatũrĩkio tũcui. No ũngĩgũra ũmũthĩ na within thikũ 3 kana mweri 2 wambie kuga ndĩrenda kwendia mburoti ĩrĩa nyone baida no wekuona baida ĩyo ũrendaga. Koguo ũhoe Ngai mũno akũhe roho wa gweterera nĩgetha mburoti yaku yambie kuongerera value. Nĩgetha gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkagũra mburoti ĩyo wambie gũkĩona tondũ ndwagũraga nĩgetha ũgacoka wendia ũrĩa wagũrĩte. Wagũraga nĩgetha thutha-inĩ ũgacoka wamĩendia ũkona baida kana ona akorwo ndũkamĩendia ũkadevelop kĩndũ gĩgatũma mburoti ĩyo yongerere value makĩria ma ũrĩa ĩrarĩ. Koguo niĩ ngwenda kũũmĩrĩria andũ please Ngai akũhe roho wa gweterera. Wona wagũra kĩndũ rĩ Ngai akũhe roho wa gweterera na ũngĩhota rĩ ũgoka kĩndũ gĩtagwo value addition. Bei ya mũgũnda wa Barothi kana project ĩno rĩ wewe tũrutĩte rĩ
kuma twagura mugunda tugakiria tukairiga wega na ikingi tugatheria tugacoka tugekira mababara guko tugekira bacon iyo etagwo value addition. Ona yo ngigura broti wende yongerere value ure urenda ri mundu nyeka kindu gitagwo value addition. Broti yaku ya ngima 250 ona nginya meka nyumba cia mabati broti ndungimendie ngima 250. Very true. Kwambia kumiendia milioni na mbeca no kumahendera maeka hintio kanini haha uguo atona furati nyima mundu nyaka furati ya milioni ya furati ya na milioni 50 aga spend 50 million kumiaka hindi ya kwendia kamendia 100 million. Yes. Kere kiwanja aragiaka aende milioni igana rimwe ona wagura broti ri no wicirie kaundu kari ongi kathini wa broti iyo nigetha yongerere value nigetha no kenda kumiendia ikuhe mbeca nyingi makiria uria wagurite no kumwira ndiramwira thiri tondu ringi magura na ithuĩ ri macoka makorage atiri ni gwakurire ni gwakirwo ona twerwo atiriri ati ona mundu etagirira mweri nigetha arihwo ona mundu etagirira mweri nigetha arihwo barothi niĩ ri nigetha ngaigia thĩinĩ wa real estate na niĩ ndagwika tukiaragia tũmaũndũ tũyũ ũmwe tũtietagĩria nĩ matha rĩrĩa ndaruta wĩra wa kwendia ngari rĩ he tũburoti ndendagia ndagũraga ũguo ngĩigaga tũngĩ ndagũraga ngiri 40-50 ũguo rĩrĩa ndeciria kũingĩra thĩinĩ wa marirathi rĩ kwambia kambuni rĩ ndanyitire tũburoti tũu ngendia gũtwendia one by one ũkĩhingũra Mariland nĩgetha nyone capital no ũndũ ũrĩa ndirikanaga na itakariganĩrwo nĩ buroti ndagũrĩte ciringi ngiri 60 na ndamĩrĩhaga o kahora nginya ngĩheo title hĩndĩ ya gũthiĩ gwetha surveyor agethe buroti iyo rĩ twathiĩ nake arora coordinates rĩ twĩkora buroti iyo ĩ kũndũ compound yarĩ nene mũno na mũciĩ warĩ mwega mũno na kwarĩ kwĩrige kũu thĩinĩ yarĩ buroti yarĩ thĩinĩ wa kũndũ kwĩrige na rĩrĩa twakinyire nĩ tũkwenda kũingĩra kũu thĩinĩ rĩ na mwene akĩhũrwo thimũ rĩ na tũkĩmwĩra nĩ buroti tũgũkĩte kũrora ithuĩ na tũna thĩinĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩma nĩ njũĩ kũrĩa buroti cia andũ ciĩ thĩinĩ na akorwo yanyuĩ kũu rĩ buroti mũrakwĩrania nĩ ngũgũra akorwo mũtikwenda rĩ nĩ ngũmũcokeria akĩnjia thiĩ kana title rũciũ na nĩ ahotire kũra thimũ na ĩgacaci maũndũ marĩa mangĩ mothe from 60,000 agũrire buroti iyo 6 million rĩrĩa ũkwĩra harĩa capital ya Mariland ya mbere ihinda rĩigana atĩa buroti iyo ndamĩgũrĩte kĩndũ it was 207 hĩndĩ ya post election violence no ndacokire kũmĩendia 2017 nĩgetha Mariland ihingũrwo 2018 kuma ngiri 60 ndamĩendirie 6 million tondu riu yari compound ya mundu okire kana utie na andu akiriga guothe akimenya arĩa magoka ri na makaria nao hindi iyo riu ni rĩrĩa njĩrirwo gũthiringĩaregire no mbeca ndoire 6 million 2017 kuma 2007 na ngiri 60 mbeca ndarire nyingĩ mũno gũcenjeregerwo ngiri 8 tondu hĩndĩ ndakĩrwo na mathĩna marĩa ndakigeragĩra ũguo rĩrĩa kũmĩria andũ andũ mere atĩ na installment ĩno na installment ngiri 60 Barothi ũragetheka atĩrĩrĩ okay mũtũrĩre warĩ mũritũ awe hana basi gũkĩrĩha rent na installment mũtũrĩre warĩ na nĩkĩo Barothi wonaga atĩrĩrĩ wona nginya andũ tũkĩmenderia tũkamahe installment ona mangĩthiĩ mũndũ atuĩke taraca hanini rĩ mũndũ yaria rĩ niĩ nĩngiragĩrĩria mũndũ tondu niĩ ndanakegerera ndana wendi na buroti iyo no mũndũ ũcio ona mũndũ no ndĩmũgwete haha tondũ nĩ mũira wakwa etagwo Cyrus Mugo na ndeke ĩno nĩ manager mũnene mũno wa bengi fulani takuga tondu na ndenyeregeria rĩ arĩ staff wa bengi fulani makĩheo opportunity nĩ bengi ya kũgũra buroti icio mendagĩrio nĩ bengi agĩthiĩ akĩremererwo rĩu njĩraga we nengera mbeca niĩ nĩ ithiĩ kũrĩhage title uma nĩga gũtransfera I remember title gũtransfera ndatransfera na I think it was 5,000 hĩndĩ ĩyo rĩrĩa kũmĩria andũ mbere atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ kĩega tangĩgĩa gĩkũhe roho wa gwĩterera na wona wagũra ndũgaiye meciria maku mothe hau na mwĩhoko waku wothe hau atĩ ũragũra buroti ũmũthĩ next week cikinyĩtie kĩ rĩu othe twarĩke kuma maripwani no nyambirie kũria atĩrĩrĩ cikinyĩtie kĩ please no mũndũ tondũ ũragũra buroti iyo ndũragũra buroti iyo nĩ tondũ wa mweri wa gatandatũ kana next year na mbembe ndũngĩgetheta ciarĩ no neka koma ũrĩmagĩra wega mĩeri iyo yothe nĩgetha ũkaga kũgetha no ũngĩkora iciarĩte ndũgethaga hĩndĩ ĩyo ciaciara aca wetagĩrĩra yũmĩrĩre hĩndĩ harĩa yũmĩrĩra rĩ ĩhote gũthandũka na buroti he hĩndĩ kinya ĩgathandũka exactly ũgakinya handũ ũgakora atĩrĩrĩ
ono tani ni urendia ri ni urethwo Of course. ni urethwo no wendie let me tell you project tu nayo mari poni ri Yes. ehutetie rami ureciria mwene kigina kiria aronire kimuteithetie atia igi kwira mbeca iria ajire mugundo agurite tondu ajire mugundo agurite kwari I think it was 96 1996 nire agurite mugundo uyu acoke awendire gike actually I can tell you arathire retire akimenyaga wera he property yakwa njigite handu neo ni ogoganira mbeca retire nigetha njike uria nyendaga thina mbere muturire arane to nyathire retire thutha na kyo yothe no ndikana kuma agura ri ndoke utira kuragia cikinyitie kana ki ni agire na roho wa gweterera na ni roho wa gweterera anga ntore rimwe tore hutiri roho wa gweterera tondu ucio ni ndu thumbura andu muno na ni ndu tuba nginya andu aingi na mbeca cio cigwe ukauga biacara umuthi ikina mweri wona ndira hana yang'ania ri ukauga no ndirakwe baida ti njega ukambia gukua ngoro ukahingira wathi ukambiriria ringi riu nguria mundu ri aigute buroti aigute biacara twendi no hatiro nemwe ndaike ino agiwe rwamite tondu nyaga roho ria wa gweterera ni ndira kwira andu ande mumirie ndimere atiriri hingo ciothe wagura buroti ino ri either kana nyuku develop kana ni gweterera ri hoya Ngai akuhe roho cio wa gweterera no ngihota kumeka kindu gitagwo value addition ni undu wa bata muno tondu njugu tuba buroti yaku yambie kuongerera value andu Ngai munyiti uguo nigetha maratiga kugura umuthi na kuria rucio cikinyitie ki rucio waini ona mwanda gitagala mieri kenda ngaciarwo andu Ngai oro muteithia na muhe gwetagirira nigetha kiria mwagura ri ikamuheaga maciaro mega na hindi yo gakinya ni kwendia ri ndukanendie tondu wina mathina ukendia tondu riu ni ukinyite handu wera bado kwanda andu karute na makiria riu ona aciari ri agia kana gaka iritu ri nimenya no agakendia na ageterera mbeca no ti riu aca ona igugathomithia na akahe value bethe ni gakagwo value addition wagathomithia na hare muikaire na thuri ri ukoiga ni muramenya turari uhoro wa mwiri tuthiite university ni muramenya agithomera kuria Oxford tirembe na twerone haku haha na tuona buroti igere itingi na twenda kuongerera ici igere ci na thutha twerone ciaku utwenderia atia okay kaba kuri nyu ukaja uragia te ndugweta bei nyu muragura atia ugakigweta kirwa akaba kurega he udingiendia mbeca icio na karega thimu thimu cirie bei boke we mwe na bei serious na karega thimu tondu kindu kuu ni giaku ni gikinyite handu gikagia value na no hote gukiendia so take your time tafa ujuragia atiriri Nairobi town ri ikigayo ri ni wagaire na yendagio mbia cigana Nairobi by the way ito ndeke no buroti kuu ri town ndungikigura ndina murata wakwa raka buroti town kiwanja giithe ore ona muthuri uri hari Dandora Dandora ere na buroti gire rwametie burati Dandora aka nyumba town ya biashara yake ajirire irahuthira 246 million kwa ndita goro ugora ni kugura ni kuona kiwanja kiu 246 million yes na kaune kanyumba kanini muno town kau kare 246 ucoka tiro kimugiagia riu ri mwana geke inuka riu andu Ngai tukimwenderia 250 haha actually nitakumuhe yes na nini makagio ni kambuni cia migunda tondu uroraga kindu marendio karigu Ngai no nginya mangianeana kiu tariu gaka mugunda kera mini ri ati tha icio uguo ni urona ngari igikira by the way ndu ria bani no urogiri haha ira turari haria bara-ini no urogiri haha kienda bere barobire tugikwira mugunda wothe ni wita wi bara we wothe irigandress kana wagura haha kana ukugura haria kira gite kirwamite we wi bara na twethini wa buroti namba 94 bere tu umuthi turariria thini wa buroti namba 94 tacoka mwana uria nini producer ni tu buroti ni namba 94 yes aiko ni buroti namba 94 ri na gukira haha guthi haria na kindu ki wanga mita
250 Engineer yake unataka kana 250 150 meters to 150 meters kumarami na terabeni wa moda bado na hali hii ni mita ngapi kutoka hapa kwenda hapa fence 20 meters kogu wali imagine ugodo gotwekania kuma rugiri ruro guthie mwana uria ni 170 meters 170 meters kogu ugure haria wewe sawa riu ate 170 meters ni gukira ni mugoda gatagati ile radio hetoketio guo ikatara kuria mugoda wothe ukomeire bara arami riu akorwo ni ukwenda buroti handu haha turamendia 250 nawe kwa njoroka thaa ici turaguikia thiini wa ofa ya ira tondu kwina andu 23 thothe turanengera mbeca ciao kamutarenda mbeca andu ngai yani turendirie buroti turamigayania andu 30 na sofa andu 23 tutire turamona matigiuke thaa ici reke namba ya thimu koguo we oroka thaa ici urokonengeretwo discount yaku ona namba cia thimu ni cio ici 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 icio nicio namba ino niyo namba ukunyita Mr. Maina na ni ino ya 98 ni ukunyamukire na ni ithuĩ turoya thimu na ni ithuĩ ukwaraniria na ithuĩ ukebetie mafu na chokerie ngatho na andu aria mabukite ndina thina nao ni mabatai gukwo thiini wa ofa ino no maratuthikiriria ndeto cio tungaria thiini wa fest ino riu tona cire haha tuguciria kiganga-ini mundu bukite na ndarite mundu risavite tiko buka mundu risavite na no ageithio ni wa mucii aturenya twirorera thikũ ici ndangeithagia thikũ ici nĩyageithia mũno mũno ni na CEO ri thikũ ici nĩyageithia mũno agera headquarter ona niĩ ri ingĩhana ingĩkorwo ũguo Eris Kimani geithĩke mũno makiria asante sana ate worie kana mundu bukite mundu risavite na ndaigirire deposit ni qualified kuingira ofa-ini reke tuge atĩrĩ baruthi turaugire mundu kugura tondu kureserve kugura kugura no aigirira mbeca koguo na mundu wakoretwo iyo auga aigirwo ri na ndarihite onake ciako ndani basi okay ako ndani koguo ni akihika hike icio atĩ mundu wothe ukugura brot ona mundu uragura no ere kuongerera hata yako hapo okay na turaigire ona wagura igire ora qualify kuheo discount iyo cia ndweri tondu turatara i broti tutiratara cire andu twanyitana so ndaheana namba cia thimu 0798 kana 0720 203 721 0720 203 721 na thogora ucio ni inclusive of title deeds sawa very good Uri tuma baruthi ri heka murigo ke haha muce tukaneana na tukiumira ha mundu ranjirite ndimwehe kaheo gaka Nero kaheo gaka ri ndi mundu gera gukigesi no akigesi ni kigeki mundu agiroro gundu mwe na kigesi ende kumenya ni gaka kigeki wewe hano mena ugwata na kiheo brodi Toroge muri ga gathikiririe wega no uria no kuria kiurio cokie heka heo ke haha we na handu reke ngwire ni amwanya imagine mundu ayikuhoya kiuta giki uyu andu mahoyaga mbia ana makohoya indo ingi giki bedeni ki very special very special ndira makire muno we nyuramya niki we nyuramya niki no badi ragimya niki giki ona ke doi okay demonie hata wewe ni dictionary demonie tayo yana dictionary haya ni dictionary ya ngai wow ita umere ni kiu kitabu kitakatifu tata mwenye kamera yoguo natike mwe andu ngai icio ni Biblia
na nĩ igĩrĩ na nĩ ngwenda kũmwĩra Biblia ici nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Biblia ici Barũthi ũngĩrora rĩ maya nĩ marithiti marĩa ndagũra namo Biblia icio cirĩ igĩrĩ. Gĩtũmi nĩkĩ? Jirani witũ wa Maripwani mũthuri mwonire tũkĩaria nake harĩa tũkĩhingũra project ĩno agĩcoka kameme gagĩtuĩka nĩ thauti ndĩroka. Ũyũ ũrĩmĩte marigũ gũkũ. Nĩokire mena mũtungatĩri wake na makĩhoya Biblia, o mũndũ Biblia. Mokire makĩhoya mũndũ Biblia, makĩnjĩra ukienda Nairobi tununulie kila mtu Biblia yake. Na nĩtũkĩte maita merĩ matatũ cikĩriganagĩra. Ũmũthĩ ndoka kũmarehera Biblia icio. Mũthuri nĩanjĩra handũ arĩ mathiko, no nĩ ndauma haha rĩ ngũthiĩ kũrĩa gwake mũciĩ ndĩcineane kuo. Niĩ mũthuri ũcio ndahoire gĩa kũrĩa na ndahoire mbia, mahoire Biblia. Ahoire ũrĩa ndĩko. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo ũrabatara gĩkũnjo, maũndũ maku mahingũke. Ti mbeca ũrabatara kiugo. Niĩ ũndũ ũcio nĩ wamakirie. Ũigua ũrĩa Ngai oigĩte atĩ handũ haha anjĩra nĩ njirani waku rĩ ũkanjũkĩra na nyama atĩ kana ũnjikie kĩndũ ngũroragĩre. Mahoire Biblia. That's amazing. Na tigarĩ handũ ko tuma nake nĩ ingĩakena mũno, no nĩ make sure nĩ ciamũkinya tondũ ngũcineana kũrĩa gwake mũciĩ. Wow. Thengiũ. Rĩu ũmũhete kĩheo ta gĩkĩ mũndũ wamũhe kiugo atũrĩ arĩrĩire. Mũndũ ũcio nĩ angĩrakũhoire mbia na ithire na ariganĩrwo. No rĩrĩa arĩonaga kiugo gĩkĩ ndakariganĩrwo. Na nĩ yake na mũtungatĩri wake. Wow. Rĩu tũrorete kũrĩkia na njokere o rĩngĩ kũrĩ mũndũ wothe ũtanahota kũingĩra thĩinĩ wa ofa ya ira, please twarĩ rĩu kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere na mũndũ ũyũ Ruth Wanjikũ nĩ ndiũĩ wĩ ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa kũingĩra nyamũ-inĩ ĩyo ya ira, na nĩ ndakondoria kĩũria gĩaku na nĩ njũĩ tũkũheagwo anja, koguo nĩ njũĩ nĩ tũkũrora nĩ nderwo he email ũbataire kwandĩka no nĩ njũĩ icio nĩ tũkwandĩka nĩgetha wandĩkĩre bengi yaku nĩgetha ĩhote kũrelease mbeca. By the way, nawe wĩna mbeca Kenya na nĩ wenda kũgũra buloti na ithuĩ usikuwe na shida. Twaririe kwa wĩna mbia Kenya nĩ wenda kũgũra buloti na ithuĩ tũkwĩra ũrĩa ũgwĩka tutasuruhisha. Blessed ucio geitheke wĩ harĩa kĩrĩrĩcua. Thank you. Na nĩgugĩte ningĩ na andũ wa Gulf, please akorwo wĩ wa kũrĩa Qatar, Saudi, Iran, kũndũ gwĩtwo Iraq, tũbũrũri tuothe twa Gulf, kina Kuwait, kina Bahrain, kina Jordan, nyinyi wote na akorwo wĩ kũrĩa Egypt tondũ kwa nĩ irio na inyuĩ hau no twarĩria nĩ tondũ nĩ tũgũcira na inyuĩ acio ndĩrenda ũndigĩre. Mũndũ wothe wĩ Gulf na nĩarenda kũgũra buloti gũkũ ona akorwo nĩ ũrenda kũgũra wenjarĩrie tu nĩgetha tũteretange. Ndĩrenda gũikara ngĩaragia na inyuĩ tondũ ndamwĩrire niĩ nĩ ngũikara ngĩmwĩraga tũmaũndũ tũrĩa tũngĩmũteithia na harĩa mũngĩgunĩkĩra na harĩa kanyamũ gatarauma goro ngageria kũmũbanga kahora nĩgetha ndigĩrĩre inyuothe nĩ mwahota kũingĩra system-inĩ na nĩ mwahota kwĩgĩra kĩndũ. Matongoretio nĩ patroni wao ũgwĩtwo Regina David. All the way kũrĩa Dubai na akina Esther na akina Bethi Wanjirũ mũrataguo. Kabethi. Yes. Na arĩa angĩ othe koguo timu yothe ya nakũu please mũnjeherie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008 na patroni wanyu rĩ ti Regina David. Ĩni ũguo nĩ njũĩ nĩ tũgũcira tũgũteretanga nĩgetha mũingĩre gũkũ thĩinĩ wa Mali Pwani. Koguo make sure no ĩgira gũkũ wĩnawe ũteingĩrĩte thĩinĩ wa ofa ĩyo ya ira. You have a chance between now ofa ĩyo thire ũmũthĩ. Ofa ĩno reke thire rĩrĩ harĩa andũ acio megũthirĩra. Okay. Very good. Koguo kwerwo harĩa ofa ĩyo gũthirĩra koguo ihenya rĩaku rĩrĩ gũkũhotithia kũingĩra haha. Thengiũ mũno Jakuria nĩ arakwarĩirie. Jakuria ndũrĩ ũranjarĩria. Jakuria oya namba yakwa nĩ 0720 203 721. Nĩndatwanĩrie na Jakuria. Acio nĩ enda mwanĩrie. He andũ mũngĩteithania. Mũndũ gwĩtwo Peri Kiama aroiga ofa nĩ gani? Tamũtarĩrie. Peri Kiama tondũ nĩ njũĩ wanjĩra augire kũrĩa Dubai kana augire kũ? Augire nakũu. Augire Dubai. Imagine timu ya Dubai no ĩraneneha. Twĩna Esther, twĩna Peri, twĩna Bethi na twĩna Regina.
Yes. So far we have 4 people. Kule Dubai, ya Saudi matie marali na Qatar na kule ko Yeah. Ona nyina mo twariria. Ko Regina na wabia ko na timu nene muno makiria. Riu thikiriria ini. Ngorugo topelika ma oria ne oferiku. Muthenya wa ira CEO ni muheani na rekero na kiheana ginya Bible. By the way, die cino aheane Bible. Nyina akiheana buroti besa imitu. Riu muthenya me no aheane Bible. To ne aheane ngiri. Na ni wega by the way. Wekaga kindu kia kuhe mundu muneaga kiugo. Ora Biblia gatigira mundu kamwe eno ne ndagotigira na mundu ucio ni ukomuteithĩtie nigetha akona uria Ngai yigite akamuteithia. Teresia guthere Dubai onake. Neuga. Ikende muria muge mweku. Oh. See now we already have 5 people in Dubai. Yes. Na niĩ nĩngũthinde mandĩke handũ. List ĩno yothe. Nigetha he kawingi tũriugaga gaka nĩ ka andũ a Dubai. Ĩtũ na barabara ĩno yathondekwo ũguo. Kawingi kau no tuge nĩ ka andũ a Dubai. Kaka gĩtũge nĩ ka andũ a Qatar. Andũ a Schengen na Schengen no matukanirio othe hamwe. Andũ a kũrĩa US na maikare handũ hao. Andũ a kũrĩa UK na meikarie. Nigetha tukamenyaga ati Maripwani ĩkuĩte mabu. Andũ othe ĩkuĩte othe. Oguo rĩ haya koguo rĩ nĩ njũĩ nĩ tũgwĩcira maũndũ macio mothe. Koguo Perikama tũranyitire buroti ĩmwe mĩcimi na enda kũheana buroti ĩmwe nengere mũndũ ũmwe no tũroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũmwe rĩ tũroria tũkũheo tũrona kila mũndũ nĩ arenda koguo tũranyita buroti ĩyo tũramĩendia nginya mathire acio 30 koguo rĩ kuma so far tũtigĩtie andũ 23 koguo Perikama akorwo nĩ ũkwenda buroti ha ũgũka wĩingĩrĩte discount-inĩ ta imagine thaa ici ũragũra ũnengeretwo discount so uka inbox thaa ici ya namba citũ nigetha ũke ũnengeretwo discount tũraria ũhoro wa andũ 30 so far andũ 7 nĩ mehereire na tũgatigia andũ 23 waka thaa ici wĩ gatagatĩ gacio 23 wĩigĩrĩre buroti cash tũrendia 250 installment tũrendia 300 warĩha cash ũraheo discount ya 10,000 koguo warĩha 240 warĩha na installment ũkehererio 10,000 na please mũkirie mbia icio tondũ tutiracienda already icio nĩ mbeca cianyu so please to claim you need to buy a plot nigetha tukuhererie discount yo tondũ ma mbeca tũicoka tũroreku yani bio no tũmũnengere mbeca na mũtirenda gũcioya CEO akerutĩra kũneana mbeca na mũtirenda gũcioya Teresia gũthera so tucemania inbox Perikama o rĩu namba yakwa 0798008008 Teresia gũthera nawe please I need you here we kwaje no waigwa kwaje we Dubai kwa Regina David na Regina David ni investor huko for your information Regina is here Perikama you need to be here Beth Wajiro you need to be here Esther you need to be here and of course no joke acio othe na to andu akuria Dubai andu a UK please you need to be here andu akuria US andu akuria Germany Australia mahururi macio mothe nginya Italy make sure mwaingira thiini wa Mali Pwani 250 cash urihana mieri 3 installment 300 kwa ihinda rĩa mieri 4 deposit ni 100 na thogora cio wothe ni inclusive of title deed thitima ndĩraciona ndĩ harĩa ndĩ tondũ ciĩrami-inĩ mũkĩra ũcio ũngĩ maĩ nĩ iboĩ gwake kwĩna marigũ ena maĩ ma tap tũirigĩte barabara nĩcio iratinangio mũthĩ bacon nĩ njĩkĩre na maũndũ mothe me sawa mũgũnda ũyũ woima Malindi town ũka haha ũroka wĩra igũrũ ũraingĩra tĩri-inĩ waingĩra mũgũnda-inĩ witũ kuma harĩa River Sabaki tondũ no CBD ya Malindi ĩthirĩire ũka haha nĩ ndagĩka 26 na ũroka wĩra-inĩ you can imagine tũrakwenderia handũ hakuhĩ na tauni ya Maraba harĩa hena gĩtumĩro kĩnene kĩa thũngũ gĩtagwo Hell's Kitchen na ndinoga gĩa thũngũ athũngũ nĩmendete gũka maũndũ nyamũ-inĩ ta icio mũno no nginya niĩ ndĩ mũthũngũ tondũ nĩ thiĩte ho ndekere tũmahũthĩre thũngũ nigetha njarie ũhoro wa atari tondũ atari magweteka wega ũkiuga mũthũngũ koguo nyamũ waiha 1 minute from where we are koguo rĩ make sure ũraigĩra gũkũ wa mwĩrĩ bag please ndũgoke rĩrĩa opera thira no nĩ hĩndĩ ũrakinya tondũ ũyũ ũgwĩciria gĩtũgũka hwaĩ-inĩ na hata ũtũcokera thutha na ndĩrenda ngũtware ũgathambĩre so please mwenda ũhoro makĩria ngora inbox kana kũrĩ Mr. Maina so make sure ũraigĩra Maripwani nawe ũgũtigĩrĩrwo nĩ bathi ĩno ya Maripwani mama ũkahĩtũka ũgĩthiĩ kũrora Hell's Kitchen
ukone kibao kia Maryland tondu wake avoid after mugondo wothe munene ukomeire barari ni ukona ikengi cia kara ya Maryland ukaigua ruo muno ni kaba uingire guku urute deposit tutirithanie kahora nginya urekia gathabari gaka undu uria ungenagia na Maryland na muthikiriria ngirikia Maryland ndiaga guthikiriria customer wothe koguo aikorwo wi haha muthenya wa umuthi na ni uraigua ni urabatara Maryland guthikiririe urathimo to no ukorwo wi haha na uroria baruthi riu ri ni ngwendaga deposit yo yakwa ndimikire Tuesday next week na ndienda gukorwo thiini wa ofe yo ni wanyita namba ni wanyita ithu tuguikia ho koguo ko wina kaundu ungienda kwaria na ni kana Mr. Maina na ndurenda gukaria haha na ni igua bio no wende kugo kaundu tu ni igua ni wenda kuingira maripwani no hena kiundu kirahanda kirakuhingisha uguo anĩrie na ithue tutikuma tutakuhete anja sawa. God bless you so much. Hena kaundu kwenda kurikiriria ni ndirona undu ungi ngongera makiria ma hau uhoro mena guo na tondu twina mathaa maingi muno maikara guku ri no mundu ungienda kungeithia na thimu ri twakingeithie riu ona nginya rega message ya hi ni ngukuhurira riu tukiarangie riu o maundu-ini mothe no tukaragia maundu maingi na ikoni uri waigithia na ithui na tutiriga kwaraniria uka inbox yo twire hi ona ungienda tu ngutumire just for free o wirorere tu ona no wega na uhure thimu o baruthi riu mbeca icio no kodiga gura no ndumirwo ndu no ngukuhe anja no tugukuhe anja no riu riu na mbeca icio 10,000 ndaigua mutirenda uigara nacio ngwika atia nigetha ndecioe ona no uhure thimu ukienda kuhe kiugo kumiriria that is it. So God bless you so much. Bye. Karibu Malipwani. Asante sana. Haya na kwa muthuri uria nenda kumuonia marigo tondu na maigua angiuga marigo muno twirugithine riu mucicio wina marigo hau na haria turi na bara gagaragita mwago na wau niho bara iri sawa. Haya